Before I spoke a word, you were singing over me. You have been so, so good to me. Before I took a breath, you breathed your life in me. Tugane mugato wa muoyo umete mariko ino ma Jehova Ngai uyu utukoraga tuhoreire na agaturathima o haria turi arathimire Ibrahimu. Ngai uyu tutwaranaga nake akeguoria na agatumenyithia mibango yake. Ngai uyu mutura muoyo na mutwendi uyu niwe tureciria uhoro wake muthenya wa umuthi kiroko ki umuthi tondu he kiuria eyurithie niko ndirenda twicirie uhoro wake. Kiambiriria 18 kamuhariga 17 hindi yo Jehova akiyuria atiri no hithe Ibrahimu uria ndirenda gwika no ndimuhithe. Ngai niguo aroria kana no akuhithe we uhingitie maundu maria tukugweta. Rekei tuhoe. Ngai mwene na mwene utugite kira guturathima tikira gutwariria tikira gutwarana hamwe na ithuĩ tikira gutwiguũrĩria ndagĩka nini iria ciĩ mbere itũ. Maya nĩmo mahoya maitũ ma wĩtĩkio nĩ ũndũ wa Jesu Kristo ũcio arĩ we mwathani ona ningĩ mũhonokia witũ. Amen. Ibrahimu nĩ akorererwo nĩ Ngai ahoreire amũthĩnjĩra gacaũ na amũhe iria na amũhe mũgate wa ngando marĩanĩra. Mwathani aria kiheo kia Ibrahimu amurathima agarura ritwa riake kuma Abram nginya Abraham, nake Sarai agarurwo kuma Sarai nginya Sara. Maritwa macio ri kuonania ni arathime, kuonania ni ithe wa kirindi, ni nyina wa mabururi. Maundu macio marerwo andu akuru. Mundu hakuhi gukinyia miaka 100 ni worero ni ekugia mwana, ni worero ni agatuika, niwe urathirwo maundu macio ni Ngai. No Ibrahimu agigitikia na riria mwathani arugamire nigetha athie, Ibrahimu ni ageikarire kirathimo-ini kiu. Ibrahimu ni ageikarire ahoreire aiganire mena mutumia wake akiuga turi arathime ona maritwa ni twacenjerio. No Ibrahimu ndaigana kuiganira uguo agitwarana na mwathani akiumagara akimumagaria. Uhoro uria munene wiho ni kwiyuria atiriri kana mwathani akurathima umutiganagiria uguo, kana mwathani agwika wega utiganaga nake agathie weterere. Tondu Ibrahimu erirwo mwaka uyu uroka ni ukagia mwana wa kahii weterera nigetha kirathimo gikinyanire wetereire kiu kingi. Ibrahimu magitwarana na mwathani agithie kuria athiaga. Mwaka uyu wa 2021 twarana na mwathani. Ndukaiganire kirathimo-ini ati wi murathime na mwaka twarana nake. Ndukareke agutige twarana nake tondu thiini wake kwina irathimo nyingi. Sara ndamenyire uria Ibrahimu maririe tondu atigirwo thutha. Ndukahane Sara wikare kirathimo-ini kia ira wage gutwarana na mwathani nigetha akuhe kiumuthi. Twarana na Ngai mwaka uyu wa 2021. Ibrahimu magitwarana na mwathani. Gutwarana na mwathani na njira ya mahoya, gutwarana na mwathani na njira ya guthathaia, gutwarana na mwathani na njira ya kumutungatira, gutwarana na mwathani na njira ya kumugosha, gutwarana na mwathani na njira ya gutuika muira. Gutwarana nake ukirahaga mawega make, ukimwiraga uria agirire, ukimuganaga, ukimuthathaiagia. Gutwarana na mwathani. Ndukaiganire hau abatithirio, ndukaiganire kugaga wahonokire 1920 turudi. Twarana na mwathani nigetha wira waku ugakoragwo wi mweru, tondu mwathani niwe kwiguuria. Matwarana mwathani niwe woririe no hithe Ibrahimu kuona ni ndimuthurite, kuona niwe ithe wa kirindi, kuona ni ndimurathimite, no ndimuhithe
Ibrahimu ndorithia guoririo aca no Ngai akĩũria kana no amũhithe. Watwarana na Mwathani rĩ nĩ egũkũguũrĩria maũndũ mehitho-inĩ marĩa atanyĩte gwĩka, marĩa arenda gwĩka, marĩa egwĩka. Watwarana nake nĩ egũkũguũrĩria. No ũndũ ũyũ wa kũguũrĩrio rĩ ndũguũragĩrio mũndũ ũikarĩte kĩrathimo-inĩ kĩa iga. Aca, ũguũragĩrio mũndũ ũratwarana na Mwathani o mũthenya, mũndũ ũtaragũtara, mũndũ ũtaranoga. Tondũ rĩrĩa Mwathani aguũrĩrie Ibrahimu ũrĩa arenda gwĩka Sodom na Gomora, nĩrĩo Ibrahimu ambĩrĩirie kũũria, ũngĩkora andũ 50, 40, 30, 10 makĩaranĩria na Mwathani tondũ nĩ amũguũrĩirie. Sara ndangĩahotire kũgĩa na mĩario ta ĩyo tondũ ndarĩ ho, atigirwo hema-inĩ na kĩrathimo. Koguo rĩ mwaka ũyũ twarana na Mwathani nĩgetha akũguũrĩrie mĩbango yake ya 2021, nĩgetha agũtare, nĩgetha akũrathime, nĩgetha mwaranĩrie nake, nĩgetha ũkĩhoera bũrũri rĩ ũrahoera bũrũri ũkĩmenyaga ũrĩa Ngai atanyĩte gwĩka. Twarana na Mwathani. Gũtwarana nake nĩ ũhoro wa o mũthenya, o mũthenya, o ndagĩka, o ndagĩka, o ndagĩka. Gũtwarana na Mwathani. Twarana nake mwaka ũyũ wa 2021 wĩikare wĩ mũrathime. Mwaka no mũcwa, angĩkorwo nĩ ũragondereire arahũka, angĩkorwo nĩ ũracũngĩte ũkĩra, angĩkorwo nĩ ũramũreketie ũgaikara kĩrathimo-inĩ mũkinyĩre, ena ingĩ nyingĩ. Na weka ũguo mũtũrĩre waku ũgũikara ũcenjetie. Tondũ wa ihoya rĩa Ibrahimu ona acio marĩ Sodom na Gomora metanĩtio nake nĩ matharirwo. Ĩtĩkĩra gũtwarana na Mwathani nĩgetha ũhote gũteithia bũrũri, nĩgetha ũhote gũteithia kanitha, nĩgetha ũhote gũteithia andũ arĩa wĩtanĩtio nao. Twarana na Mwathani naguo mũtũrĩre waku wĩikare ũcenjetie. Twarana nake wĩikare ũrĩ irathimo-inĩ ciake. Rekei tũhoe. Ngai mwene tha na mwene ũtugi na mwene tha iria nyingĩ, ĩtĩkĩra gũtũrathima na gũtũtuga, no tũhe ũcamba ta wa Ibrahimu wa gwĩtĩkĩra gũtwarana nawe, nĩgetha tũiyũkie irathimo ciaku, nĩgetha tũgĩe na ũmenyo, nĩgetha tũgĩe na ũtaũku, nĩgetha twatwarana nawe ũtũhotanĩre. Ndũkĩigue ihoya rĩrĩ tũgũkũhoya na wĩtĩkio nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen. Na rĩu no kũmũneana ngũmũneana moko-inĩ ma Ngai. Ngai ũcio mwene tha iria nyingĩ no tuge ũrĩa mũnene arotũra twaranĩte hamwe na inyuĩ. Ngai ũcio mwene ũhotani wothe arotũra mũhotanĩire. Ningĩ Ngai ũcio mwene thayũ arotũra mũikũrũkĩirie thayũ wake. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru gĩtũũre gĩtwaranĩte hamwe na inyuĩ. Mũtũũre mũrĩ irathimo-inĩ ciake na ũtugi-inĩ wake rĩu ningĩ nginya tene ona tene. Amen. Mũrathimwo nĩ Ngai. Thank you.